Atongoria arĩa mathuurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 no ĩndĩ magĩthamĩra kĩama-inĩ kĩa UDA makoretwo makiuga kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩathirire, no arĩa matigirwo kuo maugĩte kĩama gĩkĩ kĩrĩ o kuo na kĩna mĩri gũkũ bũrũri-inĩ, ũira ũrĩa metĩkĩtie ũkeyonania maumĩrĩra-inĩ ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũyũ. Totire rapse tire urau tweha Jubilee ugai bere pamoja Jubilee bere pamoja Jubilee yes na niĩ njĩkĩte mathabu ngaigĩra maũndũ mothe ratiri-inĩ ngamenya kĩama kĩrĩa kĩrarũmbũyania na atumia na mbeũ njĩthĩ nĩ kĩama kĩa Jubilee. Kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩ na ateti marũgamĩte na kĩama gĩkĩ kũhũranĩra iturwa itiganĩte, kwa mũhiano ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩgumo Kamau na ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa gavana. Na nĩkĩo ndĩrathiĩ na mbere na kwĩra andũ aitũ tũgĩka gĩthurano tũrore ũrĩa mũndũ individual areka, tutie kũhĩngĩcwo nĩ andũ arĩa mathiĩ makĩaragia ũhoro wa thuti ti ĩrutaga wĩra, nĩ mũndũ kĩũmbe no ũrutaga wĩra. Kũrĩ na icigo imwe cia ũmbunge kũrũgamĩte andũ makĩria ya erĩ na kĩama gĩkĩ, kwa mũhiano Mathioya mũmbunge Peter Kĩmaria akĩng'ethanĩra na mũhũri biacara Johnson Kĩhato, na othe marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩyendia na kwĩra mũingĩ wĩra ũrĩa thirikari ĩrutĩte. Miradi kana thirikari ĩrĩa tũkoretwo nayo wĩra ũrĩa ĩrutĩte no anga gĩtumumu gĩtarona, na mũndũ ũrĩa gĩtumumu onake nĩ arerwo wĩra ũrĩa Jubilee ĩkoretwo ĩrutĩte nĩ mawĩra tũrona na nĩ mawĩra tũrakenera. Let us all be patient and allow the party to do their work, and I think all of us will be satisfied. Ũrĩa warĩ seneta wa Murang'a Kembi Gĩtũrano arahũranĩra gĩturwa gĩa seneta na kĩama gĩkĩ marĩ na Professor Peter Kagwanja. Tũndigua tarĩkĩtie wĩra ũcio, nĩkĩo ndĩrahoya andũ a kaunti itũ ya Murang'a metĩke kũhe kura ciao ta seneta wao wa kaunti tũrĩkie maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Gĩtũrehere marũgamane na Professor Kagwanja. Niĩ nĩ ngarũgamana tondũ ndĩ mũkararia, no raia nĩ makoiga. No o ta ciama iria ingĩ, kĩama kĩa Jubilee no gĩtanyĩtwo gũtabania ithurano cia wamũrani, kũrĩa yothe morĩtio ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ũgatabania ithurano ciĩna ũma na waragania. It's been very clear on the processes that we'll use in the nomination. There are those who will receive direct nomination. There are those who even where there are more than two, the party will bring people together and give their reasoning why they are giving one individual. There are those areas where elections will be held. Na niĩ nĩ ngũria ona ũcio ũgacindwo na hihi akorwo nĩwe ũragĩrĩirwo nĩ gũcinda, nĩ ngũmũria ndakamake, no tũgaikara thĩ na andũ acio na twarie thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a tũmenye tũgũtwarithania nĩgetha tũhote gũteithia andũ aitũ a kaunti ya Murang'a. Niĩ tani ndĩreciria cigũkorwo cia ũma na waragania, ũguo ũrĩa kĩama gĩkũbanga nomination tũgwĩka, niĩ ndĩ mbere gũkorwo ngiuga atĩ ũrĩa makwenda gwĩka nominations tondũ me wabici ĩyo nĩo makũmenya ũrĩa magwĩka nominations. Tondũ twĩtĩkĩrĩte kũrũgama na mũndũ wothe ũrĩa wĩho angĩkorwo ena ũigĩrĩrĩki, no mbere twambe twake kĩama na kuga atĩ kĩama gĩtigatuĩka kĩrehaga Jesũ na Barnabas atĩ nĩ ũrahe raia mathure. Kũu nĩ kũira andũ, nĩ kwagĩra andũ gĩtĩo, tondũ wagĩrĩirwo kũmenya atĩ ũthuthuria andũ acio umenye nũ wĩna ũigĩrĩrĩki na nũ ũtarĩ. Aya othe makoretwo makĩhungura matũũra matiganĩte kuha mũingĩ na kwĩĩkĩra kambĩini na maroria Kenya kũhĩmbĩria thayũ mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Twĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ tũgĩkorwo tũgĩthiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe, tũkorwo tũkĩndumisha amani, tũkorwo tũtarĩ na ũrũi ona mũnini, tũtũre na thayũ. Gĩthurano gĩgũka na gĩthire, no ithuĩ tũgũtũra kũ? Tunaendelea na safari. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.